Nĩ ngucanio irikoretwo ho kanitha-inĩ ũyũ wa ACK mwena wa Pokot kwa ihinda rĩa mĩaka 20 rĩu. Arũmĩrĩri a kanitha wa ACK Diocese ya Kitale County ya Pokot ithũĩro nĩ makomithĩtie na njĩra nene ũtongoria mũũru na wagi wa wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa maratabania mĩhang'o ya kanitha ũcio. Haifai viongozi wetu wachache wapotoshe wa Kenya na watu wa hii county kwamba hatujafikia kiwango ya kuwa diocese. Kwa hivyo heri tudumu kulingana na neno la Biblia ya kwamba tuishi katika mwanga, tuishi katika mashauriano. Arũmĩrĩri aya arĩa maratabanirie mahoya mao makĩtie mĩcumarĩ rungu rwa mũtĩ mwena wa Sigor maugĩte nĩ mambĩrĩirie haro ya thayũ nginyagia rĩrĩa kĩrĩro kĩao gĩkaiguĩka gĩa kũheo diocese yao ũndũ ũmwe na ũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki. Na sisi ambao tumekuja hapa ambao tu ni representatives wachache kutoka maeneo mengine, hatutarudi nyuma. Tutataka askofu wetu ya upande wetu, kama wale wachache wataenda njia yao waende, lakini sisi haturudi nyuma tena. Tunataka diocese. Oho arũmĩrĩri aya nĩ merũmĩte kĩnima kiuga matikanyita itemi harĩ mĩhang'o o yothe ya kwamũra bishofu mwerũ, kũrĩa bishofu Stephen Kewasis atanyĩtwo gũtabania igongona rĩu, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.